Nĩ meciria na matarania marĩa Jane Wanjikũ atigĩtwo namo agĩcũrania ũrĩa egwĩcokanĩrĩria rĩngĩ kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa atũngĩtio nĩ mũndũrũme marĩ ndũgũ ya kĩwendo ũrĩa ũrahithũkĩire mũciĩ wake na gũthũkangia indo ciothe irĩ kuo, na eka mathabu ma hathara ĩrĩa atũngĩtio gũtirĩ ithabu rĩraingĩrana na rĩngĩ. Arahũrĩra thimũ aranjĩra thĩinĩ wa compound, ararũgĩra igũrũ na arathiĩ arabunja dirisha, araingĩra thĩinĩ wa nyũmba na arathũkangia indo ciothe. Mũndũrũme ũcio ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ abithaa wa borithi kũratuĩka araingĩrire mũciĩ ũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Kamuru mathaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira, Wanjikũ agĩtarĩria we ndararĩ kuo, no nĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũrũme ũcio na hĩndĩ ĩrĩa arekinyirie aratũngirwo nĩ kĩmako amu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoererwo. Na kũrĩa ndĩrarĩ ndĩramũtiga ndĩramũrareke thiĩ ngarore ũcio nĩkĩo kire gwĩka, nĩguo ndĩrokire ndageria kũhingũra mũrango ndĩrakora nĩ ahingĩte ndinahota kũhingũra, nĩguo ndĩracokire ndona matawa makĩgũtha ndĩrarĩ haha ndũgamĩte na arahingũra gate arauma. Kuma ngari, dirisha cia nyũmba na indo iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba ciothe nĩ irĩkĩtie gũthũkangio, kĩũnũhu kĩrĩa Wanjikũ aremetwo nĩ gũtarĩria, akiuga thithino yake ya mĩaka mĩingĩ yothe ĩraitĩrĩirwo thĩ, gũkũ akiuga indo ciothe irĩ mũciĩ ũyũ ethete na moko make, na ũguo ndarona gĩtũmi o gĩothe kĩa mũndũrũme ũcio kũgera gacĩra kau ga kũmũcokia na thutha na gĩkĩro kĩu. Nilifika hapa nikaona mtu na nikakuta hizi grabs zimeangushwa, alafu nikamuita na majina, akaniambia kama sitaki kukufa niende. Sasa mimi sikuongea maneno mengine, mimi nikwenda tu, nilienda nyumbani. No nyende kĩhoto gĩakwa kĩoneke nĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ na nĩkuo na ndingĩthama gwakwa nyume thiĩ tondũ ndingĩthama gwakwa na nĩkuo njikara na nĩkuo ndokire na ngĩaka na ngĩikara. Athiĩte na mbere na kuga ti rita rĩmwe kana merĩ mũndũrũme ũcio anamũrutĩra mĩkana ya kũmũraga kuma matigana, akiuga rĩu hatirĩ nganja nĩ ũgwati ũmũng'etheire, akĩenda thirikari ĩmũteithĩrĩrie kuona arakorio gwake na no hĩndĩ o yothe ahithũkĩrwo na agerwo ngero, rĩu akĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Arĩ mũrata no nĩ tũkoretwo tũtarĩ na good terms na akĩehera na tũgĩseparate na agĩkua kĩrĩa kĩarĩ nguo ciake na agĩthiĩ. So nĩ aranjĩraga we mwaka wake ndangĩtera thĩ no nginya eke gĩko, nĩ akoretwo akĩnithira na message akanjĩra we na ngona tu no ngatua tu ti ũndũ tondũ ndĩreciragia no akinye gwĩka maũndũ maya ekĩte. Kũringana na OCPD wa Kayole Paul Wambũgũ na ũrĩa ũtanenda kuonekana, augĩte riboti ĩno nĩ hũrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamuru, na ũndũ ũyũ nĩ ũrathuthurio nĩguo makinya ma kĩwatho makorwo magĩkinyũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.